Ngatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News oro hamwe na Central Media. Muthenya wa umuthi njoka guku ndi guku mwena wa Kayole. Guku njukite gwetha mwanake wakori wa gitrend last year around mweri wa mugwanja. Ula watukani arakuwa mwana wake na nduthi amuikitie jacket-ini na ndeto iko igitrend muno guku nende ni shokinyaniria na ndaike no niwe ungietereire ha akinye na akiona kana kanenehete kuneneha, that is the baby. Gukorwo ndi guku nao gwa kahinda ka ndagika cigana ona kana mathaa maigana ona nigatũkorwo tukiaranagĩria nao na tumenye thutha wa ndeto ĩno kuumĩria guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria maũndũ harĩa makinyĩte na ũrĩa gwathire na mbere, tũkorwo nginya tũkĩmenya gĩtũmi gĩake gukorwo atagĩthamĩte kanyũmba karĩa aikaraga na haha kĩanda harĩa hakĩrĩ na sewage nyingĩ mũno. Nĩguo acio nĩmakinya makĩrĩ na kana gake thaici nĩgakĩona gatiragĩkĩrwo jacket-inĩ karakuo na nduthi. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkorwo tũkĩmenya kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ ũrĩa maikarĩte na nginya harĩa maũndũ makinyĩte gwa kahinda gaka. So kuma haha tũkorwo tũgĩikũrũka nao tũkorwo tũgĩthiĩ nginya harĩa maikaraga na tũkorwo nginya tũkĩaranagĩria nao na mũndũ ũgwĩtwo Kim. Kim nĩegũkorwo agĩtũmenyithia progress maũndũ ũrĩa mathire na mbere thutha wa gĩtrend, thutha wa mũcango ya online, akorwo nginya agĩcokeria andũ ngatho hihi arĩa magĩkorirwo come through for him thutha wa maũndũ maya kwĩyumĩria. Ndũgathire mũtambo, thiĩ na mbere na kwĩrorera video ĩno. Na wakĩona mwena ndikĩrĩ ika haha ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kim kana Baba Elvis na thaingĩ nĩĩtaga Kangaroo Man. Na Kim nĩakorirwo agĩũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kĩndũ last year na agĩkorwo agĩtrend mũno. Atrendaga nĩ ũndũ wa gavideo keyumĩrĩtie nenda-inĩ kũndũ arĩ na kana gaka tuna aigakuwa jacket-ini. Andĩkorwo twĩka story nyingĩ mũno na kuma last year mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo gũcerera Kim tũkĩmũria atĩrĩrĩ, thutha wa gũka nenda-inĩ rĩ na gwĩka story yaku rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa, tũigue nginya update. Na Kim nĩakorwo nginya akĩhe rũgano rũingĩ mũno rwa kuma harĩa kuma last year ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere mahanĩkĩte maũndũ maingĩ mega na moru. Ũguo njĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũkĩaranĩria na Kim na kama kawaida angĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Mbere ndaya njambe ndĩmanyite ũgeni. Ũhoro waku Kim? Kwega biũ. Njĩtagwo Kimani kana Kim Boda Boda, o ta ũrĩa manjũĩ, kana Kangaroo Man kana Baba Elvis. Aingĩ manjũĩ ũguo. Elvis nake nĩ ũyũ Elvis sasa shasha Elvis nĩakorwo agĩtũgeithia baadaye. Kim, kahĩĩ nĩndĩrona kanenehete kũneneha na kuma rũgano rũrĩa twekire last year rĩ, no nyende ũtũ update ũrĩa maũndũ mathire na mbere, kuona tũtikorwo tũgĩka follow up kuona maũndũ mathire na mbere. No twakĩrĩte story nyingĩ mũno ciekirwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ mathire na mbere na ũgĩkorwo nginya na kaũndũ ũngĩenda gũtheria no ũkorwo ũgĩtwĩra. No mbere ndanyambe ngũrie nĩtwakoretwo tũkĩona thaa ici kana tũkĩrĩ o harĩa waikaraga hena andũ mangĩenda kũria atĩrĩrĩ, Kim thutha wa gũka na gũtwerethera na twĩko nginya come through for him rĩ, mbona atĩathama nginya harĩa aikaraga? Kĩndũ kĩa mbere nĩ njokeirie andũ arĩa manyitire guoko ngatho mũno, tondũ he andũ meyumĩrĩrie na makenyita guoko na njĩra ĩmwe nene mũno na magĩ come through nginya angĩ maugaga no twende kuona Kim athamĩte hau arĩ na magĩkorwo makĩnjikĩrĩria nĩguo nyume haha. Na kumania na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ gũkũ, I hope nĩ kĩndũ like 6 months. 6 months ago. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ gũkũ maũndũ maingĩ nĩmeyumĩrĩtie marĩa nyonete, mangĩ nĩ maruo, no tũkauga mothe nĩ ma Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho imwe nyingĩ mũno. Nĩndakuonia mbica haha, mwako nĩ wathiĩte na mbere no wacokirio kĩrũgamo rĩmwe ngũrĩte na haha ũguo ndĩ stuck. Na mwako warũgamire nĩkĩ Kim? What happened? Mwako hĩndĩ ĩrĩa mwekire video andũ nĩ maumĩrire na njĩra ĩmwe nene mũno, no macokire makĩona video imwe cia andũ aitũ magĩ come through kwanja kuga niĩ ndĩ kĩndũ kĩũru, niĩ ndĩ mũici. Rĩu nona maũndũ ta mau andũ macoka makeigua rĩ, rĩu angĩkorwo he mũndũ ũramenyaga, ta rĩu he andũ mamenyaga Kim nĩkĩ ũrenda, cuma thimiti kĩ mũthanga, ũkaigua nĩ atũma mbeca, thimiti ũgaitwo, mũthanga ũgaitwo na andũ makanjia kwenderea gwaka. No rĩrĩa mũndũ ta ũcio akĩũka aigua niĩ ndĩ kĩndũ kĩũru, niĩ ndĩ mũici rĩ, wenda kũnjĩra mũndũ ũcio no aikie kĩndũ rĩngĩ? Na hĩndĩ ĩyo tiguo niĩ hana, niĩ ndĩ tofauti na ũrĩa andũ maragĩkiuga, tondũ niĩ ona ngĩrora rĩ gaturĩ mũndũ ũtarĩ ũnini wake. Nona ta rĩu nĩ njaragia niĩ na anake amwe, ona rĩmwe nĩ ũkoraga rĩmwe tũikarĩte haha kĩhiga-inĩ gĩkĩ ngamera atĩrĩrĩ, nĩ ngageria kũmaerethera ngamera thikũ ici rĩ ti ta tene na tena mũndũ ekĩhĩ no nginya ũngĩkia ũhĩ, no ũngĩaga gũkinya ũhĩ wĩ mũnini rĩ ũgoka gũkia wĩna nderu atĩ wĩna ciana ta ici. Kim, nĩ tũkoretwo tũkĩona your wife akĩyumĩria nenda-inĩ
no nyende to update atiriri kuma maundu mothe kuhanika ri to ndagukora ka Elvis no yokire nako gwathiire atia thutha wake kwiyumiria nenda-ini cio kinyaniria to twakimonete akiaria ni akorirwo aumira nenda-ini cia mohoro na ngiona uria aragikiaria uria aragikiuga na ni acokirie akithia akiaria na media mwere itakuga tondu gutanja media tutietikagĩrio ni agithire akiuga ni ahoete muhera kuringana na maundu maria meyumiririe tondu ye nita gufindagwo auge undu nona ta riu manyitana riu na andu ta sister yakwa guru arathia kerwo mundu uyu thie uge o thie uge mundu uyu ndabatie gukoragwo agicangirwo ati ena moko riu aura ithabu akona by the time being ni arate mucie wake riu ndacokire ngiona nginya my first wife uria maragikiuga ati ndoire muiritu ena miaka 10 by the ni ucio ni wari muiritu wako wa mbere my first ni nginya muiritu gukomana no ati uria andu makomanagi ni ucio ni wari muiritu wako wa mbere ucio rea na nie kuringana na situation iria nie twaikaraga na muiritu ucio ona ene kumakongi maka tondu gutiri undu ungiikara gwaku nduri na freedom ya gwaku woka nyumba no nginya uri ukokore either mamu wao kou ukondu gukora mamu wao kore sister yake oko yani nyumba yaku ndukaikara wina starehe ya tondu nie ndaiguire nduritwo muno ni kuona makiuga ati ndoire muiritu na miaka 14 ya uguo mutumia ndari acoka kuma hindio ndari acoka ucio Saudi Arabia na ucio gie wira ya kimwe tukiona ngucanio ngimite ngucanio ni ndwa video cia gitembeaga nenda-ini tukona mwena uria tukona mwena thutha mundu macio mothe ugithie na mbere ri ndikana hena kaundu ngienda ringi gutheria kana waiguire gatana gukenia kana gagukenirie kana karirio gatari kama tondu ngucia no wakiona maundu mau nie kwanja kindu kiria ngiamba gutheria ni oguo andu maugaga demo ici tondu nie nginya nidi kumuhitha etagwo Rapson Kenya tondu ni aumirire kwanji kuga kwaria ndeto itare yani ndeto mundu thiko ithatu mundu ahana ta arakumenya ta miaka mingi muno na ni thiko ithatu okire haha ni muonire ekirite TikTok ine yake akiuga ati Kim ati sijui nilitembea kwake sijui agithia akiari na andu anduthi tondu we ni woka hau ona andu anduthi ri si we thi nduona tuikaraga nao kimoja riu ni riria ndathire hau ngiona atiriri kinya wathi hau gukua na anduthi andu marauga uyu akona mutoto riu ngiona niona wera ucio anduthi rikuruta makira customer na mwana uyu akona mutoto riu yabindire thi ngihingura kawira ga kwendia thubu ngianjia guchangamuka kwendageria andu thubu riu nona kana gakwa ke hau ndagahithana hau uguo ndakaigira kigoti gagakoma ringi gagokira gakanyua curu gagacera hau na twana turia tungi amona agikura ya na maisha magithie na mbere by the time being hindi yo my dad tena ni aracokirie arakua kwari January kindu tariki ta 10 uguo ya ni yakuire tondu ndageririe kumuthondekithia no andu mendaga madagitari ma Kenyatta mendaga thie India mbeca cio cia guthie India cigikorwo nie ndire no iria ndari nacio nicio ndatumirire nginya agithondekwo kuringana na video iria ndonaga ri your dad nionekaga healthy ndonekaga ari handu gwathire ati my dad after mweka video ni acokirie akiinuka gicagi nathie gicagi aikaranga mucie ni ahurire thimu akinjira mwana wakwa ni ndirenda njuke he moko-ini maku ningimwira hatire na thina baba uka na ndamutumeire fare na agiuka after my dad oka ri nona he undu ungikinya muciari waku angikinya he undu he hakuhi nawe akinya kuwe nawe uri omake turonire my dad ahejete ndari uria ri ngimuria niki baba kinjira no maundu marangia no he thiria hithureiria kinjira nie ndigikinya nderecia na cicoke cienume tondu no wonire video imwe cikiuga cikiruma my dad na baba ndamarumire baba amerire Ngai amurathime ni uguo ndimurerete munume na maundu ni magithire uguo baba angianji guikara nake after twaikara nake like 3 days uguo baba ni anjiriirie kuhana yani ngona baba ni arahuma nona ndaigira online riu uguo andu mandeithirie makinjira no menye ona twaikara guku baba okiria kinjira atiriri ke ngucokere handu hangi ni ndirenda tuige wira tondu we urathie wira-ini ngona ni wathie wira-ini ndiroka na mbia tondu wathie wira-ini ugoka kanjira u tondu ni ndathia wira-ini andu makauga ndina mwana riu nona ndugukua riu ni ngainuka ege ndainuka na kiria ndainuka na kio ngathigira baba kau gutire wira ngathie muci baba njerire ni ndirenda tuige wira wako endagia mitwe na thubu na baba ni athire haria guo Solex na agithima riko ria nyama
athima riko rĩa nyama kenjera rĩu nawe ũgũre drum na tũrũbaũ tũtũ twa gũtinangĩria nyama na nĩguo nĩ ndekire tũgĩthiĩ na twĩ hakuhĩ kũiga wĩra rĩ rĩu baba akĩremererwo biũ na no menye nĩ already nĩ tũthondekete nginya harĩa tũraiga wĩra tũkaiga nginya fomu itĩ metha andũ riko nĩ rĩrĩkĩtie gwĩkwo atĩ gũtumwo nĩguo twagĩthire ũguo rĩu twĩ hau ũguo wĩra-inĩ baba nĩguo ndonire baba ndarĩ ũrĩa arĩ baba nĩ he kaũndũ hana rĩu tuoka gũkũ mũciĩ ngĩona atĩ niĩ ndigũkira ngĩthiĩ na baba kũndũ gwĩtwo gwĩtagwo atĩa Muradi harĩ ũguo Huruma hau na hau Muradi ndamũtwara thibitarĩ kũu agĩthimwo athimwo baba ndonekanire mũrimũ aga kuonekana mũrimũ ngĩũka nake ngĩikara tena thikũ ithatũ ngĩona baba aca ndarĩ ũrĩa akoragwo ningĩ twara baba Mamaruce gũtwara baba Mamaruce rĩ ndĩna video icio ciothe haha baba akĩhĩrwo piũ yani agĩkorwo nĩ ire was rĩu nĩguo mandagĩtarĩ mandorire ũguo makĩnjĩra utaweza ngĩmwĩra mimi nitawe kumbe niĩ ndiũ maranjũria nitaweza aje ni ndeciragia maranjĩra atĩ utaweza kukaa na babako no na rĩu niĩ ndagĩciragia nĩguo marakĩnjũria tondũ nĩ ngĩgũikara na my dad na mũciari wakwa Athithi Kenyatta ituguo rĩu athire kũu agĩthimwo we kumbe arĩ na maĩ ngoro nĩ yani nĩ maũndũ nĩ gwĩciria gũkorwo wĩna maũndũ maingĩ mũtwe gwakoragwo ũkĩonaga maũndũ niĩ ngakorwo ngĩkinya gĩwango gĩkĩ na andũ ciana ciakwa no iranuma rĩu ngwĩciria nĩ ta maũndũ mau mamu affectire ndũnandarĩria kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ kũgweteire handũ ha mũgũnda ndũnandarĩria hau nginya kũrĩa mũthĩ athikĩtwo nĩ kũgweteire bado na ngucanio kwendwo marenda thikwo Lang'ata kwendwo marenda thikwo na mũciĩ nĩ kwarehire thigithigi mũno tondũ he andũ mokaga magĩ come through after my dad no menye ni twĩ thibitarĩ he andũ mahũrĩrwo thimũ makerwo gũkũ kwĩna mũrwaru gũkũ na nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩha no my dad yakua niĩ thimũ yakwa ndĩarũgama nginya nĩ yahoraga mwaki nĩ mathimũ marĩa ndĩrahũrĩrwo maingĩ mũno atĩ gwathiĩ atĩa na rĩrĩa ararĩ muoyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũracugurĩkaga nake na nĩguo ndarutire rwĩmbo ningĩ ndĩna rwĩmbo rwakwa rwa mũciari bata muoyo mũkuo ndũkanakorwo wĩna bata nake mũcugurĩkĩre rĩrĩa muoyo nĩ ndathire ũguo rĩu tũgĩthiĩ nginya gĩcagi after gũthika baba rĩ rĩu gũgĩkorwo rĩu nginya ngucanio ya mũgũnda no menye baba nĩ anengerete indo cia mũgũnda gĩbandĩ maũndũ maingĩ rĩu ngucanio ya mũgũnda niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ handũ ha tũgucanie na andũ arĩa na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa mĩgũnda rĩ reke niĩ ndĩmakirĩre mambe meruge after meruga rĩ maũndũ no magoka mebange ngucanio ĩno nĩ gatagatĩ ka ũ na ũ ngucanio ĩno nĩ amwĩtaga mama rĩu nona ye ndabatiĩ gũkorwo agĩkinyĩra indo ta ithuĩ ciana cia baba rĩu ithuĩ ciana cia baba na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra indo cia baba nĩ tũkoretwo tũkĩigua hena handũ ũtanangwetera nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩa mũciĩ rĩ gwĩ video ciĩkagwo mathiĩ na gũkũ rĩ makauga ũũ mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ makauga hau nĩho gũkũragia atĩrĩrĩ kana hena kaũndũ ũngĩ karĩrio nenda-inĩ ũngĩenda gũtheria kana gũclarify tongũcia nĩ wonire video ici ta rĩu niĩ na ĩngĩ ngwendaga gũtheria nĩyo ya kwa mamu wa mũtumia reke njuge first wife ĩyo nĩyo ngwendaga kũtheria nĩ ahenanirie hau tondũ niĩ nginya ciana niĩ hatirĩ ũndũ we ũngĩikara haha atĩ ũikare ũguo na ndũrateithia ciana ciaku gũtirĩ wa nda na wa mũgongo ciothe nĩ ciaku nona no rĩu wathiĩ harĩa gũmateithia nyina mũirĩtu rĩ ndarenda ũmateithie arenda ũmũhe mbia no watwara kĩndũ kũrĩa rĩ ndarenda nĩ mũragiana tena second wife rĩ ũyũ rĩu ũgũgĩtwo nyina Elvis rĩ nĩ magĩkorirwo imwe makĩhenania na ningĩ ngiuga atĩrĩrĩ gũkira rĩ nĩyo discipline yao wĩ mũndũ ekirĩre handũ ha maũndũ maingĩ rĩ ngĩona reke ndĩkirĩre niĩ maũndũ ma ngucanio no ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ mwana rĩ mwana nĩ ndĩ nake na thirikari nginya thaa ici thĩ ngima yũĩ nĩ ndĩ na mwana koguo mwana ũyũ agĩthiĩ ekĩkwo kĩũndũ rĩ na kũu nona nĩ ningĩ ingĩraumiwa Kim nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ gwakorirwo na kamũbango ona ndonete nginya group ya WhatsApp nĩ hau wagwetera wagũrĩte kũrĩa kĩrĩa no nyende ũtarĩria hau ha Brot no hena andũ marutire kanyamũ na matoĩ nginya ũrĩa gwathire na mbere tukuona tũtiekire follow up ũkorwo gĩtarĩria tu wega into details andũ nĩ mokire through biũ no nĩ macokire makĩona atĩ ta rĩu angĩkorwo tuge for example niĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ
ndakuhurira thimu ngakuria atiriri mundu ucio hana atia nona riu we ura joya na njira imwe njuru ukauga mundu ucio ni kindu kiuru muno ucio na ndabati guteithio tiga hai nake ni ndirathire ku ndiraheo na barabara tariu ni ndi haha nona hakwa ni ni guikarangira ndarandaga majirani guku ati menye uri andu maikaraga mundu ni aikarie gwake na ku waria waga kakwako tariu nona ni tariu ngirora haha ni hena mundu ona turagera njira imwe aya makoragwo me safe nona ni haha higo geragera guko siwejine na nona kwa higo biu kwa ura mbura yaihura riu ni eithene guko twarana haha ogu handu njikaraga kwa ura thiana ku kinyumba ngarara na ku riu guko ndingioka nona mundu ta ucio ni athukiirie maundu mamwe maingi muno kuga tondu ni athire thuru akanji kwira andu ucio ni mundu muru tondu nginya he andu meyumireti hena nginya mundu anjeteire broti Ruiru anjetera broti Ruiru nona na nginya ngigera angithie kam through kwe mundu ucio niguo riu nani niguo ahurire thimu anjire tukorane riu akamwira ni ndi kindu kiuru riu amwira ni ndi kindu kiuru ri mundu ucio agaikia moko moko no wambiriirie moko ni ndanjiriirie biu na moko ugathie ona ugitio ona ndakuonia mbica utigarite handu hanini muno kidogo sana no riu riria makiguire uguo na magikia moko makirugama ni horo wa kiha makiria kweri maundu makihanikite maigi kuma ria twatiganire na ni pole muno ni undu wa lose your dad hindu igi twikite interview if I can remember wari na nduthi ya roni athaici no ndakuona na nduthi no warikirie kuriha kana gwathirete nduthi ni ndarihire na kindu kia mbere ni ngumucokeria ngatho inyue ya Castro Media ni mwekire wega na ndathire na ngiriha roni na andu acio no makenire tondu marigirwo atiriri ona ndina ikaria roni muno tondu no menya ni maikaraga uguo no nya andu aroni ni ukierewaga after thiko mugwanja no nya twari ha mbeca cigana 3,700 nona riu mbeca icio rimwe ni ciathia ikaga ni kuhura thimu no riria monire ndaciriho rimwe ona magikena muno na ni ndimucokeirie ngatho imwe nyingi muno Kim tukiuma uhe story ya nduthiri hena andu mari concerned ni makagora ikara siwage-ini no nyende utwerethere kana utwerethere nginya uhoro wa nyumba iri ingi wakaga kana kiria kigiritie ume haki ni maundu maria mokire through na andu meciririe uguo makirwo uguo niguo ndi na ni ona mundu ona no amwe andumire ona material na angindumira material na akorwo ringi agitumika na agitume mundu tawe no kiakione ni hari haragiakwo na ni no ngikene muno ngiuma haha andu aingi ta andu aitu guo makionaga ta ndi thina-ini muingi ri Ngai akinyonekanire nyume haha na no njigua ngenete muno tondu nyumba iyo ni yathiite muno tondu nginya tugiaka my dad ariho baba ariho na niwe arugamagirira kuu uguo riria onire mwaka no warugama akinjira reke ambe athige cagi nyumba ikinyete ha nyumba ne ndugamu kana wina mbica icio ndena mbica icio haha thimu-ini noguo ni uri yana mbica icio ni uko kindeithia nacio nigetha tumekirire na riu ngwenda waririe nona andu acio meyumiritie magicoka magipota cio ringi ni misinformation ya nenda-ini ngwenda waririe andu acio ucoke mahe namba ya thimu kuri o mari so invested na story no makamwa guteithia no ringi no menya handu hangi gia nduma ona ningi igua ona ni no make uguo waririe andu ta acio o macue nigetha ona wahota kurikia nyumba iyo nigoja no ndimacokerie ngatho imwe nyingi muno ni hau manyitite guoko na matige kugwa mundu enda teithia mundu ona ni ndana teithia andu aingi na ngauga atiriri tenda wema nenda zako riu ni ndana teithia andu aingi muno ugakora mundu arakoma nja ningoka ngamwira koma haha kanyumba ire gaka tuhinyane haha by the time being nduwe mundu ucio kana agoka guguteithia koguo ni no ni support uguo mani support gi at least nyone ni ndaumira haha ni ndeherera haha uguo tondu ngirora riu uguo ndakwerethera guku kwaura ni thina guku kungiura ona uguo woka haha turi haha ndungikinyaga haha ndaraca ino ngiuka nginya andu matigeraga mabindi kiru mathii gukena kuri uguo no menye riu ni ndina fikifiki kwaura ndengiuka haha ekubindi ndemitige na ku uguo rogongo na no ngene muno nyumba ingirika mwiro ni guko ngigwikirira mbica icio na andu acio meyumiritie makamikinyia hau matire guku mahota kwiyumiria nikio ukumahe namba ya thimu nigetha uria magienda gukinyira namba yakwa ni 0719662222
nona nĩ mekire wega nginya makĩnjĩkĩrithia nginya magego nginya ndona tũhe icio nginya magego no ndagĩkĩrire angĩkorwo ngĩcokia rĩu ona mũndũ atangĩkĩmenya ndirĩ magego ũngĩmenya na angĩkorwo ngĩcokia ngatho imwe nyingĩ mũno andũ acio othe makũnyitĩrĩire rĩ rĩu marĩrie niĩ ona ndiũ ingĩmera atĩa kana no ngĩire kana ndĩmatue ndĩmatue tondũ rĩu ona ngĩmahe kĩ tiga ona kũmahoera mũno to arĩa me thĩ cia na nja tondũ arĩa me thĩ cia na nja wonaga mũndũ arathiĩ ũguo aũmũroreirie thimũ ũguo agakwĩra hebu nione nyumba penye imebakisha ukamuonia agakwĩra hiyo foundation naeka agatũma kagoto agatũma mahiga ĩkaigĩrĩrwo na no ngene mũno ndĩmacokeirie ngatho imwe nyingĩ mũno nyumba ĩyo mũndũ wĩtwo Kim kwa hinya wa Ngai nĩ ĩkũrĩka because we believe nĩ to believe nĩ ĩkũrĩka na ũgĩthiĩ na mbere kũrora kana wega ndĩra nĩ ũkarorete o wega aya ona nĩ yakomire bambo nĩ acũngire na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona ũkĩheana rĩngĩ maũndũ harĩa makinyire andũ matigirwo nduma-inĩ ũguo nĩ weka wega mũno nĩ kwĩyumĩria na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na tũkĩhoke ona andũ acio wako ũkĩarĩria harĩa megũkũrĩkĩria mwaka ũcio yes mwĩroreri thoguo wakĩona tũranĩria na Kim Boda kana Baba Elvis na wakorwo ũkĩigua update kuma harĩa twakoretwo tũgĩtiganĩra nake last year na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera makĩria moguo atwĩra no ngĩgũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa kũrora video ĩno na ngĩkwĩre namba yake nĩ wĩkĩre hau screen-inĩ and until the next time bye bye na ũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na mũthenya mwega.